Thikũ ĩmwe thutha wa mbica cia amwe a athii arĩa mararĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ũtukũ wa ira kuonania mũiyũro wa maĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũmwe na kwaga mĩbango ya gũthaitĩra athii kĩharo-inĩ gĩkĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Minista wa ũkui na barabara Kipchumba Murkomen nĩatabanirie mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte harĩ ũrũgamĩrĩri wa iharo cia ndege na matha gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. We have agreed that KAA move with speed to provide services for shielding passengers from rain. That includes for building canopies around the airport to make sure that the airport is friendly to people walking in and walking out. We have also agreed that to deal with the situation of the flooding inside the airport, Kenya Airports Authority is under instructions to first unclog all the drainage systems within the airport, but also to work with Kenya National Highway Authority to sort out the problem of Mombasa Road to make sure that the drainage system does not mess up with the airport. Rĩngĩ rĩa mendekithia maya ma thirikari harĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ nĩ kũgathĩka macini cia kĩrĩu rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kĩharo kĩa Jomo Kenyatta nĩguo kũhonokia athii kumana na mũtugo wa gũthing'agĩrĩrio kuma ngari-inĩ ciao ta ũrĩa koragwo arĩ mũtugo, ũndũ ũrĩa thengia wa kũgacĩrithia motungata kũrĩ athii ũtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa wĩyumĩragia kaingĩ na kaingĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ rĩa JKIA. We are going to ensure that we procure latest equipment that passengers can be screened in motion. They do not have to alight from their vehicles for purpose of screening those vehicles, except vehicles that are going to be established to have suspicious material, and therefore they will be stopped by the police for such, just like it happens everywhere in the world. Igũrũ rĩa maya, Murkomen nĩahithũririe mũbango wa kũmba gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a borithi arĩa marĩrangagĩra iharo cia ndege bũrũri-inĩ na gũtungatĩra athii gũkwanĩrĩire kweheria kandi ciothe cia maabitha arĩa mahĩtũkĩtio gũtungatĩra atongoria ngathĩ cia igũrũ iharo-inĩ cia ndege. I really hope that we can achieve to have a special unit for the port police, for the Mombasa port, airport Mombasa and all the other airports, Namanga, Entry, Malaba and so forth, and have them to perform their responsibility distinctly and be trained differently to handle people differently and to make sure that the services they provide are going to be services that are acceptable in an international airport. Na haha Murkomen ahithũria itua rĩa thirikari kũmba chata ya kũramata iharo cia ndege bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩkũmbwo nĩ anyiti itemi kuma honge ciothe iria ikoragwo ikuruhanĩtio harĩ ũramati wa iharo cia ndege bũrũri-inĩ. I said earlier, and I want to reiterate, that by the end of this month we should sign the charter. The practice all over the world is that there must be one center of leadership at such a facility if you are going to provide services in a coordinated manner. Everybody else has their places they are reporting to, but in terms of the services they are reporting at the airport, accountability must be within the airport itself. And because Kenya Airports Authority is the lead agency, Kenya Airports Authority is going to provide that coordination role. Kĩhĩrĩ kĩa mogarũrũku marĩa marongoreirio gũtabanio kĩharo-inĩ gĩkĩ marongoreirio kũgacĩrithia mĩthiĩre ya athii arĩa mahũthĩraga kĩharo gĩkĩ kĩa Jomo Kenyatta kũrũmĩrĩra mateta matiganĩte ma ihinda iraya makonainie na motungata marĩa athii mamũkĩraga kĩharo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.